Mweri nĩ twacokereria harĩa tũgĩikĩria ngorirwo ngĩkwĩra no ũhote onawe kũrĩma apple ta ĩno ũngĩtĩkĩra kũndũzika na Gĩkũyũ TV. Ndakũria kĩũria, ndakũria atĩrĩrĩ, itunda rĩrĩ nyitĩte rĩa apple rĩ, na Gĩkũyũ rĩtagwo atĩa? A, ndakwĩra rĩtagwo ndaranithi. B, ndakwĩra rĩtagwo kaba kaba ndĩe ngohwo. Ha? Kaba ndĩe ngohwo. Nayo A nĩ ndaranithi. Anja yaku ũgũtũma gwĩ kĩ? Ũgũtũma kwĩ inya gĩbũgũ inya ithano inya. Reke ndĩciuge na gĩthũngũ. 4 4 54. Anja yaku okorwo nĩ ndaranithi A ũgũtũma gwĩ 4 4 54. Okorwo nĩ B kaba ndĩe ngohwo ũgũtũma gwĩ 4 4 54. Na warĩkia gũtũma indo icio rĩ, nĩ wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 10,000. Nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩgĩthira rĩ, nĩ ũkehotanĩra ciringi ngiri magana maigana? 500. Nĩ ũgakorwo na nuthu mirioni na njĩra nguhĩ. Na nuthu mirioni Mr. Wambũgũ rĩ, ũngĩkorwo nacio rĩ, tuge rĩu Ndũng'ũ wa Njoroge okire na nuthu mirioni gũkũ gwaku, arenda mĩmera na kũrutwo kũrĩma ĩpũ na kũgũra thumu na kĩ, ĩta ũcimũrĩmĩre mũgũnda ĩka ta cigana? Ĩ wega mũno. Ĩka ta cigana? Ĩka ta igĩrĩ ũguo. Ĩka ta igĩrĩ nĩ ũkũrĩma na ũkorwo onawe ũgĩikia ciringi o mũthenya ĩrĩa tũthiĩte na mbere gũkorwo rĩu tũkinyĩrĩte tuone ũrĩa ĩroneka. Mr. Wambũgũ, tũgĩikĩria mũmera witũ rĩ, uma na ihinda rĩa mĩeri kenda. Tũiga wahana gakenge karĩa gaciarwo. Na handũ ha gũciarwo ũguo nĩ kĩro waruta na wanji kũgĩa na gatunda. Gatunda gaka rĩ, rĩu tuge nĩ gatunda kanini, ndĩrona tũtunda tũracomoka gũkũ tũnini. Gekũnina ihinda rĩigana atĩa nginya gatuĩke itunda ta rĩrĩ Ndũng'ũ wa Njoroge anyitĩte? Reke njuge kauma gatunda kau kauma kĩro-inĩ gacomoka kĩro-inĩ ũtare mĩeri ĩrĩ na nuthu ũkorwo ũgĩtua itunda ta rĩrĩ rĩrĩ ũrĩ narĩo na warĩrĩa ũguo ũkaigua nĩ kĩndũ kĩega ũrarĩa. Ũguo na njĩra nguhĩ itunda rĩrĩ ritũ kuma mĩeri kenda kuma mweri kenda tuongerere ĩngĩ ĩrĩ na nuthu ĩyo nĩ mĩeri 11 na nuthu kana ũcio nĩ ta mwaka. Nĩ ta mwaka. Reke tũũhere mwaka tũkiuge ihinda rĩrĩ rĩa nuthu nuthu mweri rĩ gũtiarĩ na gabura rĩngĩ mũmera nĩ wekururirie. Ona ona andũ matikũraga ũndũ ũmwe. Ĩĩ, Ona no ũrore mũndũ wa rika rĩa Ndũng'ũ wa Njoroge one nĩ kĩmũndũ kĩna hinya no Ndũng'ũ wa Njoroge arĩ o kĩ arĩ o harĩa arĩ o kũrĩa thĩ kana Ndũng'ũ wa Njoroge ena mwĩrĩ na ena hinya nake ũngĩ e kũrĩa kĩ o harĩa na nĩ maumbire ũguo na mũmera no ũcererwo ihinda rĩu rĩa ciumia igĩrĩ na ũkorwo rĩngĩ ũgũkinyio mwaka ũngĩgathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgethwo itunda. Itunda rĩrĩ rĩ, ndĩrenda tũhũthĩre kamũtĩ ndĩrona haha. Ndĩrenda ũkuĩrĩri Mr. Wambũgũ. Wĩthamba tugĩre nĩ gũciaũra. Kamũtĩ ta gaka rĩ, kena mĩaka igana to kena matunda? Gaka karĩ na mĩaka ĩrĩ na nĩ karĩtwo thabarĩ ithatũ tondũ rĩu kambĩrĩria na mĩeri kenda ĩyo twaria wayo karute kĩro ũtare mĩeri ĩrĩ na nuthu ũrĩe itunda kumagia hau ũikare mĩeri ĩtatũ wone matunda mangĩ mauma. Nĩ tũkoragwo na matunda metagwo pears. Na pears nyonaga ikiumĩra mweri wena nginya mweri wa gatano. Ta rĩu irarĩ kuo na nĩ irathirire mũno ikũraga na gũkũ Kĩnangobu kana na kũrĩa gwitũ Kĩambu na arari matũra macio mau me heho. Nyonaga ũciaraga rita rĩmwe mwaka. Ĩmbũ ĩno ya Wambũgũ rĩ, ĩhana o ĩmbũ ĩrĩa arutire gĩthaka kana ĩyo waciara maita maigana na ĩno ĩciaraga maita maigana? Reke njuge kĩama kĩa Ngai no kĩa Ngai ĩ, tondũ na ndingĩkĩgatha njuge nĩ ni mũno. No nĩ nĩ Ngai, nĩ Jehova nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ-inĩ mothe. Tondũ mũtĩ ũyũ wakwa wona waũhanda kũringana na ũrĩa ndĩũthondekete nĩ njiarithanagia four in one. Mũtĩ ũmwe harĩ harĩ ĩna. Ĩĩ, harĩ ĩna. Na kumagia hau wambĩrĩria wambĩrĩria gũtua gũtua mũtĩ ũcio ũthiĩ naguo ũgĩtuaga ũgĩtuaga. Ũyũ nĩ mũtĩ wa kĩama no tugire nĩ thahabu ĩrĩ rĩera-inĩ tondũ mũtĩ ũyũ wambĩrĩria gũtua ũtare generation ithano kana ithathatũ ũkĩrĩaga maita matatũ matatũ kwa Itanakũria ũciaraga matunda maigana rĩ? Ihinda rĩu wanjĩra nĩ ũciaraga maita matatũ mwaka rĩ, itanakũri nĩ ũciaraga matunda ta maigana mwaka ũmwe rĩ, imera icio ithatũ rĩ? He kaũndũ wagweta na ĩgũtũma tũcoke thutha. Nĩ andũ ogĩ nĩ macokaga thutha ona mangĩkorwo nĩ megũthiangĩte Ĩĩ, gũcokera ti mangĩona ya andũ gũtĩga. Megũthondeka rĩ. Na rĩu ni Ndũng'ũ wa Njoroge tondũ ndĩ mũtana nawe na ũgĩ no menyo kũrĩ mwĩroreri wakwa nĩ nyendaga rĩrĩ mwĩroreri athiĩ ikinya gwa ikinya. Ndĩrenda ũrore kamera ũtwĩre atĩrĩrĩ, itunda rĩrĩ ritũ rĩ, waiga atĩ nĩ ũrĩciarithanagia no ni ngũĩ atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩciarithanirie rĩgĩtuĩka wa mbũgũ rĩ, rĩtirĩ ũndũ ũngĩ rĩkagwo. Ta cokera hau na njĩra nguhĩ tũcoke tũke rĩu he itunda rĩrĩ na ũhoro wa mũciarĩre warĩo. Ĩĩ. Reke njuge mũtĩ ũyũ kuma ndaũciarithania kana ũrĩa ũngĩgũra we, we mwĩroreri ũngĩgũra mũtĩ kuma kũrĩ ni na ndũkagũre kũrĩ mũndũ ũngĩ tondũ reke tuge mĩtĩ nĩ mĩhĩrĩga ngiri 40,000 40,000 ĩpo. Koguo ndũgakore ĩpo uge no ĩpo. Ng'ombe to ng'ombe. Na nĩ kũrĩ ngũkũ to- Frasier, nĩ kũrĩ Ĩĩ, Asa. ĩĩ, na ngũkũ to ngũkũ. Koguo rĩ, andũ arĩa marathiĩ mũndũ akagũra mĩtĩ njĩra-inĩ ti wega, tondũ wahota gũkomiti mũgũnda ũngĩarutire kĩndũ kĩega, ũrĩrutaga kĩndũ kĩũru. Ũrĩkĩũragia wa mbũgũ ĩpo ĩno yeragwo rĩ nĩ ĩrĩkũ? Ũka kũrĩ ni ngwenderie mũtĩ 1000 na ndũgũturwo. Ũgĩthiĩ watua matunda 20, wendia na itunda igana igana, ũrĩkoragwo ũkĩona ciringi 1000. Koguo nĩ werĩho mbere. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe nĩ baida mĩtheri. Ũguo mũndũ mũgĩ rĩ nĩ acokagĩra harĩa egũtigĩire. Na nĩho ndĩrenda tũcoke. Itunda ritũ tũtigire wanjĩra atĩ rĩciaraga maita matatũ mwaka. Rĩciaraga mweri ũrĩkũ na ũrĩkũ na ũrĩkũ? Reke tuge atĩrĩrĩ, itunda rĩa apple rĩciaraga mweri wa 9. Matunda ma mweri wa 9 ũkamatua December 27. Ũgatua December na January na February. Itunda rĩu rĩkarũgama. Rĩgacoka rĩkambĩrĩria gũciara mweri wena. Mweri wena ũgagĩtara kuma mĩeri 2 na nuthu ũrĩa tugire ũrĩa itunda. Rĩu ũtare atĩrĩrĩ, watua matunda mĩeri 2 kana 3, makambĩrĩria kuma mangĩ. Ũguo ũyũ nĩ mũtĩ ũrĩ baida, ti ta ũrĩa ũkũnjĩrĩte pears. Pears ĩkoragwo ĩrĩ ya kĩmera mwaka 1 kana avocado. No rĩrĩ rĩthiaga throughout rĩrutĩte maita matatũ mwaka, maita matatũ mwaka. Ũtue mĩaka magana maigana. No wahota gũgĩikara wa Njoroge. Wa Njoroge no nginya rĩu nĩ arethũka mũno tondũ nĩ aroria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũmwĩrire nĩ wona nĩ mwanake mũnini na no arĩme, na wamwĩrĩra tũmĩtĩ egũthiĩ ahande, nĩ aroria mũno ihinda rĩu rĩrĩkinya rĩ, aneo tũmatunda atware kũrĩa gwake mũciĩ, Akahande. acoke ahande tũmatunda na akorwo e mũndũ wĩna gĩkeno. Rĩu rĩ, Mr. Wambũgũ rĩ, itunda rĩrĩ rĩ, mwaka ũcio ũmwe imera icio ithatũ rĩ, ũkũheaga matunda ta maigana? Reke tuge kamũtĩ ka fiti 4, ka fiti 3, nĩ gakũheaga matunda ma ciringi 10,000. 10,000. 10,000. Tondũ na hĩndĩ ĩyo nĩ kũhũthia. Tondũ karitho ta gaka ũngĩona wa Njoroge nĩkĩo tugire. Ũngĩtara kuma haha gũthiĩ nginya haha kĩongo, ũgũkorwo ũrĩ na matunda na tũritho 50. Ũguo na njĩra nguhĩ rĩ, tũritho tũrĩa, reke nyambe hithe mwĩroreri matunda. Ha. Tũritho tũrĩa ũraiga rĩ, ũraiga ũhoro wa tũritho atĩa? Karitho gaka joint-inĩ ya ihuti. Ĩĩ, joint-inĩ ya ihuti. Haha harĩ 5, na hau 5, na hau 5, ũguo. Ũguo karitho nĩ 5, 5, 5. Ũguo tũritho tũtũ rĩ, kana thundo ici rĩ, reke tũciĩte thundo. Tũciĩte thundo. Agĩkũyũ nĩ moĩ thundo nĩ ndũ thĩinĩ wa mũtĩ. Thundo ici rĩ, maya nĩ matunda. Nĩ matunda rĩrĩ nĩ itunda. Matunda 5. Na kaĩ mwĩroreri no wĩcirie atĩ tiguo ĩ. Maya nĩmo maitho mau tũraria. Nĩ karitho kau. Maya nĩ maitho macio. Nĩmo marutĩte matunda maya ũrona haha matatũ. Makarĩo 2 magatigara 3. Makarĩo 2 magatigara 3. Ũguo o thundo ĩrutaga 5. 5 5. Okay, rĩu rĩ, kĩmera kĩmwe rĩ, kana mwaka ũcio ũmwe rĩ, twĩna matunda maigana thĩinĩ wa mũtĩ ũyũ ũmwe? Tũrĩ na matunda ta 100. Itunda 100 rĩ, marĩa watua kamũtĩ-inĩ gaka rĩ, ndũgĩtare na igana igana. Igana igana. Igana igana. Itunda rĩaku wendagia ciringi igana. Igana. Reke twambe tume haha thogora ĩ. Mwĩroreri reke twambe twĩke mathabu. Mbeca no cithũkie. No ithũkie mũndũ Ndĩrona mũthũkũ hatirĩ ũndũ ũngĩ areka no ũũ. Aroria tũriuma onake haha rĩ. Athiĩ akore maitho wao kũrĩa Nyĩrĩ amũtigĩre tũmĩtĩ tũigana atĩa? Tũigana ũna. Agĩcoka rĩu agĩthiĩ kũrĩa Nairobi rĩ, akahũraga thimũ. Ĩ maitũ, apple nĩ ciakĩanjirie gũciara ĩ kana hihi gũikaire atĩa? Kwĩna tũmaitho ta tũigana atĩa ũguo ũrona thĩinĩ wa apple mũtĩ ũcio wakwa ũcio wĩ hau hau njakĩte o hau maitũ. Rĩu mũthũkũ nĩ njeteire kĩũndũ ta kĩu. Ũguo wĩna matunda 100 thĩinĩ wa mũtĩ ũyũ, ũrutĩte manini biũ. 100 ndauga ũhoro wa kamũtĩ kamwe. Tũraria ũhoro wa gaka tu. O gaka tu. Maya mangĩ ndũrĩ mĩtĩ ĩno ĩngĩ ndũrĩ ũratara. Mĩtĩ ĩno ĩngĩ ũraiga ĩno rĩu ĩno. Koguo nĩ ũrĩrutaga matunda ta 2,000 harĩ kamũtĩ gaka gakoragwo gaiki. Mwĩroreri, Ndung'u wa Njoroge ndaranyita ũrĩa kũrathiĩ. Ngugaga nĩ mũtĩ ũyũ wothe niĩ. Nĩ gaka tu. Gaka. Kwanja ũranyita karĩa gatarĩ matunda thaa ici. Okay, gaka nĩko kena matunda 100. Nĩko karĩ na matunda 100. Tũgĩtue twĩna ta tũmĩtĩ ta tũu. Ona nĩ tũingĩ by the way. Nĩ tũingĩ gwĩ 10. Ta mĩtĩ 50, tũmĩtĩ 50. Ũngĩgĩtara kamwe karĩ na matunda 100 rĩ, ndũgĩtare mbeca iria ikĩrĩ hau. Wone wa Njoroge nĩ ũgũtonga kĩroko. Ona tũgwĩka ithabu rĩa mũtĩ ũmwe. Mũtĩ ũyũ tũũhe matunda manini biũ. Na nĩwe ngwenda ũgwete. Tũtue gũtirĩ mbura, thumu ndwekĩrire wega, ona maĩ rĩ, matirakoretwo makĩoneka wega. Mũtĩ ũyũ mwaka ũmwe rĩ, ũngĩkũhe matunda maigana? Reke nduge mwaka ũmwe rĩ, nĩ ũgũkũhe matunda 1,000. Matunda 1,000. 1,000. Ithabu rĩu nĩ ndetĩkania narĩo. Tondũ ona tweka ithabu inini biũ. Mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, Matunda 1000 itunda ta rĩrĩ Na nĩ igana. ũkarĩendia ciringi 100. Warĩendia ciringi 100 rĩ, icio nĩ mbeca cigana? Icio ũngĩtara tũtikwenda kũgweta mũno ĩ. Tũtikwenda kũgweta mũno no nĩ ta ngiri iga nĩ ta 100,000 no kũgwetereria. Nĩ ta 100,000 no tũtiragwe tũtiragweta. Mathabu nĩ No mathũkagia ũcio nĩ andũ. mũtĩ ũmwe. Mũrĩmi we ũkoretwo hau ũkĩhatĩkĩka ũguo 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 ũkaremwo nĩ atĩa ũngĩetha ona ciringi 1000 rĩ, 1000 ũke ũgũre mũtĩ kwĩ Wambũgũ rĩ, ũtige kũgũra na kũu twĩrirwo acio mathiaga makoiga anga nĩ wa Wambũgũ kĩ. Makahenania. Na Ndũng'ũ wa Njoroge anekora gĩterenga-inĩ ta kĩu. Ũtige kũgũra matunda ta macio rĩ, ũke wĩrehe gũkũ kwa Wambũgũ ũgũre mũtĩ ũmwe rĩ, ũkue matunda 100 thĩinĩ wa kĩmera kĩmwe me manini. Hau rĩngĩ nginya gacoge ka Ndũng'ũ wa Njoroge nĩ karĩte itunda. Na gakahona mwĩrĩ. Na gatigi na matigi matunda 100. Nĩ ũgũkorwo ũkĩonera ciringi itanyihĩire 100,000 ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ona andũ arĩa makĩrĩhagwo mũcara ũcio rĩ, tũngĩgĩcokanĩrĩria rĩ, nĩ andũ aingĩ. Ti andũ aingĩ. Na mũtĩ ũyũ ndũrĩ na gĩko. Ndũrĩ. Ũyũ ndũhana. Nĩ ũrĩhandaga indo ingĩ kũu thĩ. Rĩu ndĩrona gũkũ wĩna matunda mangĩ marĩa tũrĩũka mũthenya ũngĩ. Papino akĩ. Ndĩrona papino, ndĩrona kukumanga, ndĩrona matunda maingĩ mũno gũkũ. Na matunda macio mothe matiragirio nĩ mbũ ici cia Itigiragia. gũthiĩ na mbere gũkorwo igĩkũra. Ndĩgiragia. Na nĩ tuona ũhoro wa mũtĩ ũcio ũmwe. Wĩna mĩtĩ ta igana? Reke njuge mũgũnda ũyũ wa njĩra, to gũkũ wa njĩra nĩ kũmwe kũrĩa kwĩna matunda mahinda maya. Reke njuge mũgũnda ũyũ tũrĩ ũyũ wa Njoroge nĩ mũgũnda wa kĩama, ndarathimĩirwo nĩ Ngai, ndaũkorirwo ndĩ na maĩ marathothoka na thĩ. Nĩmo wandeithagia gwĩkĩra apple ĩno ĩno maĩ na thumu. Koguo mũgũnda ũyũ nĩ nĩ ĩka twataraga irĩ ĩka mũgwanja, no ĩka ya 5 rĩ, nĩcio irĩ irĩ matunda. Koguo ngĩtara reke tuge thimĩire mũndũ 8 and a half by 8 and a half. Koguo ĩka ĩmwe rĩ, yoyaga matunda 610. 610 ĩka ĩmwe. Ũgĩtara ĩka 5 rĩ, irĩ na matunda maigana, irĩ na mĩtĩ igana. Ĩyo nĩ mĩtĩ makĩria ya 3,100. Na bado ndirĩ ndĩracotoka. Mũgũnda ũngĩ ũrĩ na harĩa wa Njoroge rũgongo, ndĩraũtwarĩra maĩ kuma haha mũgũnda ũyũ. Mwana ahete nĩ ũndũ wa kwenda gũteithia yuthi ndĩkahaie kũnyua bangi kana njohi. Ngagirĩrĩria na kũhe mwana akomitwo kĩongo gĩake akahanda apple. Ũmwe arĩ na ĩka 2.5 na irĩ apple na irĩ mĩmera. Haya ũrĩa ũngĩ taguo. Na niĩ ngatigĩrĩrwo nĩ ĩka 5 irĩ na haha rũgongo. Koguo nĩ ndĩtuaga rori ciakwa 10. Koguo mũndũ angĩgĩũka tũnyitane rĩ, ahande twake rĩ, o tũu 10 kana 20 rĩ, nĩ irĩ tũndĩtwaraga watara katoni ciaku ũgekĩra rĩmbo yaku rĩtwa rĩaku wa Njoroge rĩ, ngagũtwarĩra thoko ĩrĩa ndwaraga harĩa Karen. Hetagwo Karimoni supermarket. Karimoni supermarket nĩho ũtwaraga apple yaku. Nĩho ndwaraga apple ciakwa. Wanjĩra atĩ ciana ciaku ũmwe ũkamũnengera ĩka 2. Ũrĩa ũngĩ 4. Ũrĩa ũngĩ 4. Ũrĩa ũngĩ 4.5. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũmenjeire nginya maĩ. Nginya maĩ marĩ namo rĩu. Na rĩu ngũrie Mr. Wambũgũ rĩ, ingĩhoya rĩ, twĩna mũthũkũ rĩ, no ũtũ adapt tũkorwo tũ your sons. Reke njuge atĩrĩrĩ, ũngĩhota hau ti horu, hau ti horu mwĩroreri. Ti horu. Ndĩrona Adapson haha na ndĩrĩ o wa Njoroge rĩ. Ndũrakĩona hau. Nĩngũthiĩ wega na ngona mũgũnda kĩ? No adapt. No hote ũngĩhota tũnyitane rĩ, tondũ ndikĩrĩ ũiru rĩ, ndikĩmenaga mũndũ tondũ nĩ hetwo kĩheo kĩu nĩ Ngai rĩ, ũke wone gakuota gaku haha rĩ, no ngũhe maĩ ndĩ namo ũtwarĩre gwaku. Na no ũhe nginya tũmatunda tondũ tũkĩgĩire ndũgũ. Ĩyo ta 10. O ta 10. Tũmatunda 10 nĩ 10,000. Nĩ 10,000. Na tweka mathabu harĩa. Na gũkũhe ti ũndũ mũnene. Tondũ kwĩrĩtwo ũtambũrũkagie guoko ũkahe ũngĩ. Okay. Rĩu rĩ Mr. Wambũgũ rĩ, nĩ wangenia mũno. Watwĩra wĩna matunda makĩria ma 3,100 na itunda rĩmwe rĩaku nĩrĩũkũhe ciringi 100,000. 100,000. O kĩmera kana o mwaka, o mwaka ti kĩmera. O mwaka nĩ ũkuona ciringi 100,000. Mwĩroreri, ona ũngĩkĩremwo gũtara matunda rĩ, ithabu no rĩreme? Rĩtingĩrema. Ithabu rĩtingĩrema. Icio nĩcio mbeca iria ihithĩtwo gũkũ tĩri-inĩ. Na ĩgakorwo nĩ thahabu ĩrĩa ĩhithĩtwo. No ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri onokorwo nĩ tugire agũtambũre na tũtigũtiga. Na nĩ tũrenda agũtambũre hamwe na gavana wa gũkũ etagwo Nderitu Mũrĩithi. Na acio angĩ a mbunge mũnyitanĩre o ta ũrĩa tuonaga andũ arĩa angĩ. Kwarĩ kwĩna andũ mekĩte maũndũ magoka na maũndũ na nĩ maikaraga wega. Mr. Wambũgũ nĩ aire gũkorwo akĩrĩra rĩtwa rĩake rĩake tondũ nĩ arutĩte wĩra agetĩkĩra kũhũthĩka nĩ Ngai. Ndarĩ na kĩũnũhu, ndarĩ na wĩiru. Ena ũtana onia yuthi itũ ũrĩa mangĩthiĩ na mbere gũkũra. Ena ũndũ apple ĩno ĩkoretwo ĩkĩmũteithia. Mr. Wambũgũ, ndĩrenda ũrore kamera ĩ. Wĩre mwĩroreri, ndũkamũhe thiri ciothe, no no ũmwĩre tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ apple ĩno ĩgũteithĩtie ihinda rĩu ũmĩrĩmĩte na ĩgagũteithia gũkorwo ũgĩkinyanĩria thĩinĩ wa ũrĩmi waku. Reke njuge mwĩroreri, nĩ wega gwĩtĩkanagĩra na twĩtĩkanĩre Kenya tũtige kũmenana, tondũ twamenana thahabu nyingĩ nĩ ikũra, tondũ rĩu tũngĩendana nĩrĩo rĩgayaga igai ta harĩni, tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo hetwo nĩ Ngai kĩa apple kana kaba ndĩe na ngohwo. Mũtĩ ũyũ ti muoneki, ona gũtuĩka nĩ ngĩbemberethetwo nĩ andũ aingĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Maraki 7, ona mũtumia ũrĩa ũkomagĩra kĩthũri gĩaku rĩ, ndũkanamwĩre thiri. Ndũkamwĩhoke mũno. Ĩĩ, ndũkamwĩre thiri, tondũ nĩ akumbũra thiri. Na nĩkĩo itarenda mũndũ agũre mũtĩ na kũu kana na kũu, tondũ wahota kũgũra mũtĩ na kũu ũkomĩti mũgũnda, na ũngĩũkire kũrĩ ni ũgũre mũtĩ ũrĩa mwega, tũgũtwarana nawe we ũtonge ngĩtonga, na tume thĩna-inĩ. Na yuthi mũno acio maranyua njohi kana maranyua ndiragi kana mũndũ akeita, tiga kwĩita ĩ, tondũ thahabu ĩrĩ ho ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda na ĩrĩa ĩngĩgũteithia. Kana nĩ mũndũ mũkũrũ, ona angĩhanda ĩpo ĩno, bwana wa Njoroge, ũkũhanda no ũngĩremwo nĩ gũthiaga, ũrĩikaragĩra gatĩ, mũndũ wa kũgũraga ĩpo agoka akauga atĩrĩrĩ, wa Njoroge, nĩ ndoka ĩ kũgũra matunda. Ũikarĩire gatĩ rĩ, mũndũ agathiĩ agatua matunda akarehe haha mũgatarana. Mwatarana rĩ, no mbia. Akorwo nĩ mũndũ uma mũhũtu rĩ, nĩ ahũna. Kana gũthiĩ ũndũ ũngĩthiĩ njaga, ũrĩ na ĩpo. Watwĩra thoko ya ĩpo ĩno ti njũru, na watwĩra ona nĩ magĩragwo nginya mũciĩ, watwĩra nĩ rĩega na ũhoro wa kũrĩa, ndũngĩhũta wĩna rĩo. Thoko yaku ĩkoragwo ĩkũ Mr. Wambugu? Mostly rĩ, ta rĩu Ndũng'ũ wa Njoroge no arĩkua matunda rĩ, na rĩngĩ nĩ okire na ageni megũkua matunda rĩ, na rĩngĩ kwĩ mũndũ ũngĩigua Mr. Wambugu na ende ĩpo rĩ, thoko yaku rĩ, ĩrĩa ũngiuga nĩyo thoko yaku rĩ, tondũ nĩ ũrĩmĩte ĩpo nyingĩ, ĩkoragwo nĩ arĩmi mokaga, nĩwe ũtwaraga hau Wanjĩra supermarket, kana ĩkoragwo ĩkũ? Reke njuge wa Njoroge nĩ wega gũtwaria ũguo tũraria, na nĩ wega mũkire kũnjerera mũmenye marĩa mũtoĩ. Reke njuge ona ko thirikari nĩ ĩhote tũnyitane rĩ, toguo ugire president witũ, agũtambũre, tondũ arĩ gĩkeno kĩingĩ andambũre kũmenyekane, na onake oke acere gũkũ, one ũguo tũroiga, oke acere one na maitho, kana nĩ mũnyinyi wake oka tũnyitane. Dr. William Ruto na nĩ njũĩ ũcio nĩ eroragĩra Gĩkũyũ TV, na no egũthiĩ na mbere kuona ũrĩa angĩkuona. Rĩu angĩũka rĩ, tũnyitane kana tũnyitane ona andũ acio angĩ rĩ, reke njuge ũyũ nĩ ũndũ mũnene. Ona ĩpo ici ndĩrauga ĩka, tondũ ndĩna ĩka 23. Ĩka 23. Nĩ ĩka 23 iraringanĩra na ũyũ marĩa ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩninagĩrĩra kũhanda tũrĩ na ciana ciakwa. Reke tuge tũhotete kũhanda ũguo kana kwĩrirĩria ũguo, na korwo iheo iria iheanagwo nĩ president, ona ũheo kagũnda ta ĩka 100, ndaigua ndakena wa Njoroge, tondũ ti ciakwa, nĩ thoko ĩrĩa ndĩnayo nene nĩ ndangĩte hakiri, tondũ athũngũ arĩa mokĩte gwakwa ta mũ Amerika, Mũngeretha, marenda container 50, na mũno mũ Amerika anjĩrire atĩ korwo Wambũgũ no oka gwakwa twaikara thĩ, korwo no wone container 50, nĩ tũrabumbũrire gũthondeka betũrũ namo. Ĩpo nĩ ĩrathondeka betũrũ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ bani, nĩ ingĩenda mũno president ecirie ũhoro ũyũ, ti ũhoro wa itherũ, korwo no tũhande ĩpo ici, ingĩrĩha nginya thirĩ ũcio wa China kana thirĩ ũrĩa ũngĩ ũrĩ na kũrĩa kũngĩ, tondũ angĩkorwo ĩpo ĩrakiuma 100 rĩ, 100. Ĩ tũngĩkorwo na ĩka mirioni 1 rĩ, tũngĩrĩha thirĩ ta kũhucia kwa ona tũtingĩnina mĩaka 2. No ũndũ bani enough, ũrathondeka nginya waini cia kanitha, na juice nĩ irathondekwo, nĩ irathĩo, tũgatũma container, ga container kaigana ũguo ciringi 1000. Rĩu akĩũria atĩrĩrĩ, thoko nĩ ĩkĩnenehire, ngwĩka atĩa ndĩ wa Mbũgũ na ndingĩigana bũrũri? Nĩ wangenia mũno, na harĩa ũrangeneria nĩ atĩ nĩ tũrĩona Wambũgũ angĩ rũciũ, tondũ ciana ciaku wanjĩra ũcio ena ĩka 2, ũcio ena 4, nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩhũthĩra ciugo cia Mũgĩkũyũ. Ndĩna gĩkeno mũno tũkĩaria ũguo ũhoro wa kũhoya ihoya kũrĩ president, tondũ gũtirĩ mũndũ ũiganagia, ona ũngĩkorwo ũrĩ na maũndũ maingĩ rĩ, ndũngĩigania, no ngahoya ihoya kũrĩ mũthamaki witũ, mwendwa witũ, tondũ nĩ tũmwendete. Na nĩ witũ na tũmwendete mũno bũrũri ũyũ. Na tũkaigua tũkenete nĩwe, tondũ angĩigua handũ harĩ gathĩna kana harĩ maendeleo, nĩ anyitaga. Ona nĩwe ũratwĩra atĩrĩrĩ, tũcoke tĩri-inĩ tondũ nĩ nĩ thahabu, na nĩguo tondũ wa ithe auga atĩrĩrĩ, Ithe we mũciari Mũthee Kenyatta nĩ ndaiguaga akĩaria tondũ nĩ ndakĩmuonete, nĩ ndakĩmuonirie o wega. Na augaga rudini mashambani kuna thahabu. Na rĩu nĩ nyonete kũrĩ thahabu ya igũrũ na nĩ weno. Na rĩu nginyagia hau nĩ ndĩrahoya ihoya kũrĩ thirikari tondũ nginya twana tũrĩa tũciarĩtwo nĩ ciana ciakwa twĩhĩtĩte tũrĩ tũigana ũguo tũrĩ na biti ta ithatũ nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa guka we ararĩma. Nĩ twĩhĩtĩte tũkauga atĩ ona cukuru no twage gũthiĩ na mbere tondũ nĩ tũrona harĩa ũteithio ũrauma na ũrĩa maiguaga ngĩaria nĩ monete na maitho. Koguo twana tũu rĩ, generation ya gatatũ rĩ, nĩ ndĩrakenio nĩo tondũ nĩ kuonania tũrĩ na rũciaro rũgũcoka rũtũrwarithie na hau. Wambũgũ akĩ Wambũgũ ona agĩthiĩ Kwanja getagwo Wambũgũ. Tani. Ndagũkĩmenyaga. Wambũgũ agĩthiĩ kũhotererio hena tũwambũgũ kĩ? Tũngĩ. Ũguo mũthamaki wa bũrũri ũngĩhota ũteithĩrĩrie Mr. Wambũgũ. Kwĩ mĩgũnda mĩingĩ mũno ĩtahũthĩkaga bũrũri ũyũ. Akũne ĩka 100 nĩ tũkũhota kũrĩha thirĩ ũcio wa China na bũrũri ũyũ ũkorwo wĩ free rĩngĩ. Na to free tu, he ayuthi aingĩ mũno mekwandĩkwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio ĩka kĩ? 100. Na mũndũ andĩkwo rĩ, mũndũ mũgĩ na gĩkũyũ gitũ twĩ andũ ogĩ, ingĩandĩkwo kwa Wambũgũ mwaka ũmwe, ngũthiĩ nduĩke Wambũgũ kũrĩa Kikuyu, Kĩambu. Ĩ tondũ nĩ ndĩrakĩgĩa na knowledge ĩyo. Na we ũnjĩrire ndũrĩ kĩũnũhu kĩa information na gũteithia mũndũ ũrĩa angĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩkũra. Mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, ndĩrehoka nĩ watwarana na ithuĩ wega, nĩ wamenya ũrĩa ũngĩanjia ũrĩmi ũyũ waku wa itunda rĩrĩ twĩtaga apple. Na Gĩkũyũ tũtigũcokera tondũ nĩ tũkũrĩti kĩũria na nĩ njũĩ nĩ mathikĩrĩirie. Na ũrĩa rĩngĩthiĩ na mbere gũgũteithia, mbeca iria rĩngĩkũhe na maũndũ macio mothe. No ona kũrĩ ũguo Mr. Wambũgũ rĩ, Gĩkũyũ ndamũthikĩrĩria rĩ, aigaga komũ rĩ, nĩ arĩ kaigũ wa nyina. Nĩ arĩ. Nĩ arĩ kaigũ wa wa nyina. Tondũ hatirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega biũ. He tũmaũndũ ũgeragĩra tũmoritũ ũgĩka ũndũ. Nĩ moritũ marĩkũ ũgeragĩra thĩinĩ wa ũrĩmi waku wa itunda rĩrĩ rĩa apple? Reke njuge mo matunda maya nĩ mega magĩkũrio tondũ nĩ mahũthũ kũringana na mbegũ ĩyo ũthondekete. No ũritũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ rĩrenda maĩ. Pengine tondũ mũgũnda ndirĩ ndikĩrĩ na handũ o hamwe toguo tũrahoya mũthamaki angĩkombaini handũ ĩka 100 rĩoneke mbica ya Kenya na tuoneke tũrĩ thahabu na tuoneke tũtirĩ igũta. Na bũrũri wa Kenya toguo werirwo nĩ mũthũngũ tondũ harĩ mũthũngũ wokire akĩandĩka mbuku ya ageni Wonderful Heaven imefika mahali ya Mungu. Bũrũri ũyũ wonwo kũraihu tondũ ta rĩu bũrũri ũyũ andũ president we mwene toguo areranĩra kĩheo kĩa maĩ reke mathiĩ na mbere gũtige gũtuĩka nĩ athingate magavana na mabunge ĩgũke maĩ gũtige gũkorwo kwĩna mĩgũnda mĩnoru mĩega no gũtirĩ ma gũtirĩ maĩ. Ũguo thĩna waku Mr. Wambũgũ no maĩ. No maĩ no thĩinĩ wa ũrĩmi waku wa itunda rĩrĩ. Ĩ tondũ rĩu ndĩrethĩnia na korwo nĩ ndakorire maĩ rĩ hau tũrĩ tiho tũngĩrĩ tondũ mũgũnda ũyũ ũrĩ na mĩaka 3 rĩu ũroneka ũrĩ na kĩndũ na nĩ ũgũteithia andũ na ti ni nyiki tondũ rĩu akorwo nĩ ta apple ta ĩno ona yarĩo nĩ arĩa makũrĩa kũrĩtuĩkaga nĩ Wambũgũ no nĩ andũ nĩ marateithĩka andũ nĩ marata rĩu Ndũng'ũ wa Njoroge arĩa ĩno rĩ nĩ ũhũthũ wahonoki mbeca iria angĩarĩa kĩ ranji nĩ tondũ nĩ gegũkĩnyita ona atwarĩra maitũ wao rĩ kana o mũndũ makuhanĩrĩirie rĩ nĩ egũkenera. Mr. Wambũgũ nĩ ndĩramenya andũ nĩ merorera program itũ kana tabarĩra itũ ya Rwĩga rwa Ũrĩmi na makena mũno nĩwe mona mũndũ matũraga mendaga kuona na nĩ ndĩrehoka kuma rĩu haha yuthi arĩa mekwĩroragĩra atumia andũ arĩa mathiĩte ritaya mũndũ ũtarĩ na mũthuri mũndũ ũtarĩ na mũtumia mũndũ ũtarĩ wĩra nĩ ekwanjia ũndũ na ũndũ ũrĩa ekwanjia nĩ ũrĩmi wa itunda rĩrĩ rĩtagwo apple. Nĩ njũĩ nĩ megũgĩgwetha na tondũ ngari ĩtakĩrĩ namba Gĩkũyũ oigire nĩ ya mũgũthani rĩ kana gũkũ ĩragwo nĩ ya mũrata nĩ ya mũici nĩ ya mũici guothe ĩkoragwo ya mũici. Ndĩrenda ũrore kamera ĩ we mwĩroreri namba ciaku cia thimũ ũmwĩre angĩkuona kũ angĩona mĩmera yaku kũ angĩenda kũmĩona ĩke atĩa na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ mũnyite ũgeni. Nĩ ndamũnyita ũgeni mwĩroreri, ndauga nĩ ndakũnyita ũgeni na mĩgambo yakwa mĩgambo ĩyo mĩtheru ya kuma kũrĩ Ngai tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na kĩheo gĩake we mwene. Njuge atĩ mũndũ ũngĩnyenda angĩnyita na namba yakwa ĩrĩa yo nyene ĩrĩ thimũ-inĩ, ndirĩ thimũ igĩrĩ, ndĩ o ĩyo ĩmwe na kuma 1921 nĩ ndwaranĩte nayo ndimĩteaga tondũ nĩ ĩteithĩtie andũ a ng'ambo a mũrĩmo. Njuge nĩ 0720 78 98 02. Okay, Mr. Wambũgũ mũndũ nĩ akoragwo akiuga namba icio rĩ akorwo aririkane na itunda rĩa Wambũgũ nyũmba amba kũrĩrũ amba kũrĩrũ rĩkĩrũma gũtũ gũtigua acoke. Cokera rĩngĩ kahora. Ĩĩ, rĩrĩ namba yakwa nĩ 07 20 78 na 98 na kĩnoti na tu na na igĩrĩ. Mr. Wambugu. Nĩ Gĩkũyũ kĩu. Yes. Ĩĩ. Gĩkũyũ TV twahota gũkorwo na Mr. Wambugu tondũ nĩwaigua nĩ Mũgĩkũyũ biũ, ũyũ ndarĩ kameni. Agĩkũyũ nĩ na nĩ namba. Mr. Wambugu, mĩmera yaku rĩ, andũ mangĩmĩona kũ? Eh, mĩmera wahũrĩra thimũ na namba ĩyo yahũrĩrwo na namba ĩyo mwĩroreri wahũra ũrie Wambũgũ wa Apple ũrĩ ha, eh, nĩ ũkũnyitũkia tondũ rĩu nĩ ngĩkoragwo na mĩgũnda ĩyo ndauga. Eh, mĩmera no ĩkorwo na rĩngĩ mwanake wakwa na tũhote gũtũma. Nĩ ndũmaga na G4S. Ngari ĩrĩa ciria ito ithiaga G4S. Nĩ ndũmaga korwo nĩ Nairobi, hau tea room, hau Akira Hotel, hau harĩ ngari cia 4NT. Ĩgũkinya Capital City rĩ? Ndigwĩciria he handũ hangĩ mũndũ angĩmĩenda. Mĩmera ĩ Capital City na nĩ akwĩra ona no akwĩre ona okorwo wĩ Gĩthimo, no agũtũmĩre amenye ũrĩa ĩgũka. Okorwo wĩ kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua, irĩma cia Nyandarua, Ona okorwo wĩ Mombatha. nakũ, okorwo wĩ Mombatha, nĩ ekũne mũgithi Ona ũyũ Gĩthumo. tũrathurĩirio nĩ mũthamaki witũ. Ĩretwo SGR? SGR. SGR no ĩneanwo na nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩgũkinyĩra. Mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, ndirakĩona ũndũ o wothe rĩu ũngĩgiria ũkorwo ũkĩrĩma apple. Na to kũmĩrĩma tu, ndirona ũndũ ũngĩgiria ũkorwo ũkĩmĩrĩma gũkumia. Tondũ Mr. Wambugu nĩ atũhe ũgĩ wothe, nĩ atũtarĩria na atuonithia ũrĩa tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũrĩmi wa apple. Mwĩroreri, ngũkwĩrĩte nĩ ngwe mbemba-inĩ ngĩũka mũthenya wa ũmũthĩ thabarĩ ya Rwĩga rwa ũrĩmi. Na no nyembemba-inĩ. Kĩũria gĩakwa no kĩmwe, kĩrĩa ngwĩrire ũtũme kwĩ 40454. Kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ, itunda rĩrĩ rĩa apple rĩ, na Gĩkũyũ rĩtagwo atĩa? Anja ya mbere rĩtagwo ndaranithi. Okorwo nĩ ndaranithi nĩ A, wandĩke 40454, wandĩke A. Anja yakwa ya kerĩ nĩyo ndĩreta B, rĩtagwo kaba ndĩe ngohwo. Atĩ kaba njĩke atĩa? Nĩ ndĩe na ngohwo. Ndĩe na ngohwo. Wandĩke B gwĩ 40454. Weka ũguo, hĩndĩ ĩrĩa ndurũ ĩgwĩkwo nĩ ũkũgĩa na mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 10,000. Ciringi 10,000 tugire wĩna mĩtĩ ĩno kĩ? Yaku ikũmi. Ikũmi. Nĩyega ũthiĩ ũhande mũkorwo mũgũranĩtio na Mr. Wambugu. Na to ũguo tu, jackpot kana kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene tũigĩirwo nĩ Gĩkũyũ TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera nĩ ciringi 500,000. Mr. Wambugu, ona ĩngĩ nĩ ũgũthaka. Ĩĩ, nĩ ngũgeria. Ndũkwenda kũndũcika na Gĩkũyũ TV? Nĩ ngũgeria biũ. Ndũkĩrũmĩrĩra makinya macio? Ĩĩ, nĩngũrũmĩrĩra. Anja nĩ A kana B, tũme gwĩ 40454. Mr. Wambugu. Thank you Bwana Njoroge. Mĩaka 10 ũreyona? Ĩĩ, handũ haraihu. Handũ haraihu. Kwanja mũthamaki agĩka kaũndũ kau twaria. Ĩĩ ma. Nĩ ndĩrona tũrĩkuona nginya CNN, tũgakuona international TVs. Ũkĩrwo atĩ we nĩ wahotire Kenya gwĩka atĩa? Yume thire? Ĩĩ, thire-inĩ. Tũtirakĩaria. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ũndũ wa mahinda, nĩ ingĩenda mũno twarie ona tũthiĩ na mbere kũrĩanĩra ĩpũ hamwe nawe. No nĩ ũndũ wa mahinda, ngũkwĩhoya ũthiĩ na mbere kwĩrorera Gĩkũyũ TV, tabarĩra iria ingĩ cirĩ thutha wakwa nginya Jumamothi yũkĩte. Tũtigagĩcemania. Njĩtagwo Ndũng'ũ wa Njoroge, Mwathani athiĩ na mbere gũkũmenyerera. Na tondũ mũciĩ ũkĩragwo ũrĩ na tondũ mũciĩ ũkĩragwo ũkuaga kagũro rĩ, ndũkĩreke tũrũmanĩre mwĩroreri. Itunda kwagĩra. Kwagĩra. Nĩ ũkĩ. Rĩu nĩ thukĩrwo. Nĩ thukĩrwo rĩu. Nĩ ũkĩ.